Utawacha Arsenali wakifungwa.
wako andaira niende mwitokeri. Alright. Mapenzi. Ni wanumira mono mono ukenioso kindu nyenda. Kiugaga macaine maku gutire andu njokagira, ona thakame-ini yaku gutire andu njokagira, gutire undu ni waganirwo tondu nie ndi mwitũkĩri. Nokorwo ni ndori ndeithia nie ndi mwitũkĩri. Alright. Mapenzi. Tukoneza wandiga barata itakurea thina tondu twendanĩire Kenya, tondu twendanĩire Kenya, ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ mũno njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone okorwo nĩ ndori maitũ mwarĩ wa mũirũ nĩkamĩte mũthaku wenda kũruga camania karetaguo tũmairũmi njũru iria nitangĩhota nĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme wemwendwa ngĩkũikia marĩ mwatũrema ngĩgũtwara Kenyatta agĩathĩka mwarimũ tondũ warĩ kariko wemwendwa taikara thĩ wone thĩna twanarĩa twagethaga kahũa kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarani. Wemwendwa thiĩ nawe ũcarie kandekũri na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina na ici ciothe orona tũgũtũmĩte nawe cigĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Wemwendwa taikara thĩ ũcokie wone thĩna twanarĩa twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa akwĩrire ti therũ ndĩnarĩo arĩ Susikoki rĩrĩa twaciragĩra wendo witũ tũkoneta rĩ ũrimũ ndĩnaguo arĩ Susikoki citi Susi ona njũkĩte rakeri arĩ Susi Susi we Koki mtoto amebembeleza. Sari
Thank you.